Marito mwako mothe jitagwo Worotagatetu Adweti kana rito ria ucambiki jitagwo Gatetu Adweti wa Mugoiri kuma kuria mwena wa Mugoiri Muranga na ku hagatura getagwo ya Mugwe kuria mwena wa Mugoiri. Riu guaga mbiro ici mundu oka thito teno oya murigo wake hanganagia naguo rona ngitengerania nake urakuo uriku nigetha at least hote kuona mutu wa oro muthenya. Ni ucambiki ndawendire na njira imwe ati ni ndenda gutuika mutangathi ihinda rimwe koguo ndambiriirie na njira yake kwi my brother wetagwo Kamuri Hendi okaga okire na karadio turia nini muno oka na karadio kau gakiigwo haria na gakiambia na gagituno on na riria ndambiriirie guthikiriria uguo ngiigua he kindu kiraguciriria kuri andu aria mararia kuria thiini ngioya mbiru haria earphone ni ndiciharukitie haha na ngahota guthie ngiiguaga uria wothe kurathie nigetha haria ndihumukira gwakorwo kwina ndereti gwakorwo kwina no mundu ni taimaga haria message cithomagirwo ngagitumira message hau ngakiuga ndio mitambo-ini na with the time for example kwaumira ndereti ngamenya ningwe sete handu uguo ngahura thimu okahora na kuria thia ingirite thimu yakwa ndimenyitaga na moko meri uguo ona tiko tinda ati maundu maingi gwi force ndamihuti uguo andu agitukoragwo nao guku ta nganga na murundu na andu angi maugaga ati we thimu yaku ni koragwo saveitwo aca tigo save kumemimindo uguo ni undu wa favor ya Ngai thia getonyete na ninge kinya nyumba ono kone thaa 10 cia muthenya ngahingurira TV riu ni wamenya ni nogete muno ni radio ngahingurira TV haria otho ngahingurira kameme otho ningi ni ndahota ku balance ni ndirathikiriria haria iguru na haria the iguru hena direct guria TV ni ri ni ndirahota gwika atia ni ndirasi balance ngamenya kuria kurabatarwo kuoyo thimu na kuria kurabatarwo gutumwo message ngatuma ku na nikio each and every time uiguaga Gatetu Adweti wa Mugoiri arauga na nginya K24 ni ukunyona ku andu mamakaga bakarigo kai Gatetu ni ucio uyu kuaga mbiru guku Gikomba ni ndanyitite B- ni ndahinguraga CWG ni ndahataga ni ndekaga tumaundu tungi nigetha at least njoke hote gucokaniria kindu nigetha ngahota gwitwara cukuru ndaugire ndigwikara mucii to ndarikirie tene ngiuga no nguthie na mbere na wira uria uroneka kioneki giakwa ni gugaikarira gitikiria kia mohoro kuria nigetha nani memereki urakiuga ati nani nginya ni ukungora ndi nyumba ngoya giciko ngagitua ni microphone na ngambia gutangatha mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akinyire bururi wa America kuria atunganira na mutongoria wa bururi ucio niwe Donald Trump gukiri uguo mutongoria wa bururi ni atanyitwo maundu kwaririria maundu maingi matiganite nigetha kugacirithia utungata wa mabururi maya meri America na bururi wa Kenya ngiribotera Kameme TV ritwa ria kuoneka Gatetu Adweti ndikoragwo guo riu ni ndikoragwo guo nginya rimwe ni ndiyaragiria tikwenda no ndia ngekora ndiyaririe kwa hiyo waigua ndoya giciko kana ringi no kone gikombe fatane ati ni kindu kirarugamirira maiki na ni njui muthenya umwe ndikorwo ndi mbere hau uguo wa maiki mbere ya maiki ngiaria oro ndio muini ni wa nyimbo cia kugoca mwathani riu ni ruria ruthiaga mucathire agikinya kirima-ini agikora mwathani amwetereire kinengerwo mathani atwarire andu icio ciothe ndiciringithagia na ni ciakwa ici ti mundu ungi ni nie ndiciringithitie chonjo thank you Gatetu Adweti wa Mugoiri ni ucio Abururi wa Kameme ucio ti ungi ni Gatetu Adweti wa Mugoiri uria mumenyerete gukorwo mukigua ceceni-ini ya Kameme TV na Kameme FM akihura thimu na ni waigua ni mwanake na muthuri kana muthuri wina kiroto kinene muno makiria na ndaraguagua Aruini ya Kameme TV gothi cia Kameme getwo Jenga Babui.